though I know it was a very short year for them because of whatever issues happened, but teachers have gone an extra mile to ensure they have more contact time with the learners and to cover syllabus. So our expectation is that these learners are going to do to them. Hado-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kiama gĩa CCK kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria kĩrorete kũingĩra ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto. CCK ĩkĩoya mwerekera ũcio na kĩo kĩama kĩa Devolution and Empowerment kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa Meru Kiraitu Murungi kiugĩte no nginya gĩgakorwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgũka na ũguo nĩ gĩkwanĩrĩra mũrũgamo wakĩo thikũ nini ciũkĩte. Rĩrĩ nake gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria akiuga ndaracenjia mũrũgamo wake wa gũthiĩ nginyagia irebe-inĩ na kũhũrana na president. Wanjikũ wake manini wĩna riboti ĩno. Thutha wa mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria gũkorwo akĩheana gacenene ga kĩama gĩake kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto, rĩu agwetete cararũkũ atĩ nĩkuo kĩama kĩu kĩrorete. Ithuĩ twĩ ta chama cha kazi tũrathiĩ mwena wa Kenya Kwanza twĩ metha-inĩ tũkĩarĩrĩria nĩgetha ũrĩa tũigire tukire andũ aitũ kũrĩa tumĩte kĩrĩa tũkũheo tuthi tũkarĩrĩria twĩ Kenya Kwanza tũtikwaria twĩ na kũnja tũkwaria twĩ thĩinĩ wa metha ya Kenya Kwanza. Hau kabere kĩama gĩa CCK nĩ kĩraingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ya OKA ĩrĩa Kuria oigĩte o kĩama no kiume na kĩingĩre ngwatanĩro iria ironeka cina uge mũnene arĩ hamwe na Azimio la Umoja na Kenya Kwanza, no mbere makamba kũgĩa na gĩathĩ gĩa kũiguithanĩria. Twĩ ta OKA twĩna maũndũ marĩa tũraiguithania na maũndũ marĩa tũtaraiguithania na ngũcia tũgĩthiĩ na mbere either andũ arĩa marenda tũthiĩ mwena wa Azimio nĩ magũtũiguithia kana arĩa marenda tũthiĩ mwena wa Kenya Kwanza nĩ tũkũiguithia aya angĩ tũngĩhota gũthiĩ mwena ũmwe no wega tũngĩremwo nĩ kũiguithania andũ mathiĩ njĩra ciake ciaca ti ũthũ. Kĩama kĩa Devolution and Empowerment kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa Meru Kiraitu Murungi nĩ gĩkũruta mwerekera wakĩo wa ngwatanĩro ĩrĩa gĩkũingĩra ciumia-inĩ igĩrĩ ciũkĩte. We know the regime of President Uhuru Kenyatta will end on 9th of August this year. It's only a few months away, and we're interested in knowing who will be coming in as the next president. So I believe by 18th of this month, when the past party meets, we are going to have a decision which we are going to publicly communicate to our people. Kiraitu ũrĩa warĩtie arĩ ofici-inĩ ya minister wa maũndũ ma ũtungata wa mũingĩ Margaret Kobia oigĩte anakorwo arĩ thĩinĩ na nja wa thirikari na agakũrana mwena ũrĩa mũingĩ ũteithĩkagĩra. I spent my first 10 years in my politics as an opposition politician during the Moi regime, and I spent the next 10 years in the government under President Moi Kibaki. Now before I came back to the county to work as first as senator and now I'm governor. From my own experience, it is very important for our community to be in government. The first 10 years when we were in opposition, I can't show you one single thing that we did. You know, apart from singing and hearing insults, I cannot tell you anything we did for our people. Maya magĩthiĩ na mbere nake gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria oigĩte arĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwenda gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri. No ithuĩ he kĩndũ tũrenda kũnina kamũrimũ ga kwaga usawa thĩinĩ wa Kenya. Icio mũno ti gũthurwo ta kũnina kamũrimũ kau. Na hau nĩho thĩna ũrĩ. Na nĩkĩo ũrathiĩ wone andũ marauga bottoms up, no usawa marenda kuga. Acio angĩ makauga 6,000 marenda kuga usawa, abakauga uchumi kwanza marenda kuga usawa, makauga devolution marenda kuga usawa. No mũndũ ũhotete kũnyita nĩ kĩthĩna wa Kenya no wa Iria na kĩama kĩrĩa gĩcikĩte thĩna wa Kenya no usawa. Wa Iria ũrĩa ugĩte akahũranĩra gĩturwa kĩu gĩa president na kĩama kĩa usawa kwa wote nĩ amũkĩrĩte ahũranĩri a iturwa kuma ciama ingĩ. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩa usawa kiugĩte kĩrorete kũrĩ Wanjikũ nĩguo kuoya mawoni ngũrani mbere ya gĩthaganĩtie mũcemanio wa Jumbe. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩeranĩire gũkariũkia iganda iria ciakuire gũkũ bũrũri-inĩ. Raila augĩte kũriũkia iganda nĩ gũkũriũkia wonjoria na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ ayuthi na ĩkoragio hĩndĩ ya mĩcemanio ya kambĩini matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Bungoma. Haron Njoroge wa Maina nĩ riboti ĩno. Matura ma Kimilili
Webuye na Bungoma tauni nimo manyitete ugeni mbuto ya Azimio la Umoja Jumaa magitongorio ni Raila Odinga akihubura matura maya na ciiraniro iria athurwo gutuika president wa gatano agakinyaniria hamwe nacio kururumukia iganda ta ciaigwa na ingi ciakuire akiuga ici nicio muthingi wa kururumukia wonjoria wa bururi. Tutafufusha biashara ya miwa hapa hii ndini Nzoia na Mumias. Kila county na kila sub county itakuwa na kiwanda. One sub county, one product. Bei ya stima itarudi chini ili wale wafanyabiashara wetu wanaweza kushindana na nchi zingine. Odinga akiuga thiini wa thikũ igana cia mbere cia wathani wake Akenya ni makona mogaruruku ngũrani ma gũteithia bũrũri na magũtigĩrĩra makiria a yuthi ni magunĩka na mieke ya mawĩra. Kuna wamama wanaitwa single mothers. Yeye ndio ni mama tena ni baba. Hawa ni special categories ya Wakenya, watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Wale ambao ni maskini hawana mapato yoyote, hao watu tunawaleta Social Protection Fund. Watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Kwa serikali ya baba kutakuwa na free secondary education, kutakuwa na free university. Ile help loan itakuwa ni grant. President Uhuru alianzia kitu inaitwa universal healthcare. Baba akishika hiyo akiendelea, ukienda pharmacy yoyote hapa, bora tu na ile NHIF card yako unapata nini? Dawa. Sijawahi kuona mtu mkweli, mweka ahadi, mwadilifu, ngangari kama Raila Amolo Odinga. Prime Minister ucio wa tene akiuga mbeca cia kururumukia tabarĩra ici ikaumana na thirikari yake kuhinga mahoro ma ungumania. Mimi Raila Amolo Odinga nishakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Magavana wetu wote 5 wameunga serikali ya Azimio mkono na wameunga Raila Amolo Odinga kuwa rais wa 5. Hata ukiongea na Kalonzo Musyoka tunakuambia mzee, hiyo haitabadilishwa. Wewe ndio candidate wetu wa president. Awe ni MCA, awe ni mjumbe, awe ni senator, awe ni governor na hayuko katika Azimio, mumwambie mzee Atwoli alisema tusimpe tarehe 9 mwezi wa 8 tutapanga foleni namna hii, tumchague Raila Amolo Odinga awe rais wa jamhuri yetu. Agitiriha icera riake kaunti-ini cia gĩtarũ kĩa Rift Valley, kaunti-ini cia Nyanza ya mũhuro na ithũĩro rĩa bũrũri. Rĩu mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga erekeirie gĩturenge gĩake kaunti-ini cia Ikamba-inĩ agĩthiĩ na mbere na kũha mũingĩ ũkamũthura gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Bungoma, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Atongoria atumia a kiama kia UDA a kaunti ya Murang'a nimoretie ateti matabanie kampeni cia thayu. Ningĩ no moretie mbeũ njĩthĩ iheo mweke wa kũhũranĩra itĩ ici cia ũtongoria. Atumia acio moima na mũcemanio ũrĩa ũgũtongoretio nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera na MCs a gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Mukawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Keno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo atongoria ya atumia kuma icigo ciothe 7 cia ũmbunge macemanĩtie kũrugũria ngwatanĩro ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrehe atumia othe hamwe na gwĩkĩra kĩama kĩa UDA kampeni ta ũrĩa mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera aratarĩria. Nĩ tũrarugũria gĩkundi gĩa atumia kĩa UDA na nĩgetha tũkorwo tũrĩ thauti ya kũrũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ o ũndũ ũmwe thauti ya atumia. Na kuona amwe ao no marahũranĩra iturwa itiganĩte morĩtio ũtongoria wa kĩama kĩa UDA gũgatabania ithurano cia wamũrani na njĩra ya waragania na oho gũikia rĩtana kũrĩ atumia aru nao kũnyitanĩrĩra. Ngai no atũrute from nothing atũtue something, oh become someone.
Ngai no atorute from nothing. I will do something, oh, become someone. Mutekera guthura atumia aria meyumiritie ta nie na nitukumurutira wira na gitio o uria tuonaga wa mau agika wega na Alice Wahome magika wega nitukwenda atumia tacio tondu ni matuhete mufano mwega. Tui atongoria a atumia ni mabagabagagio muno kuhurwo kurumwo gwikwo na kwirwo maundu maingi muno hindi ya kinya ya campaign. Nie kire ingihoya na ni ihoya riakwa kuri aria turahuranira nao, kuri aria turahoya kura na kuri aria angi me maundu-ini maya ma siasa na muingi in general. Ni ndirahoya tugie na siasa ihinda ria kuhura siasa ria thayo, tutikarumane, tutikamenane, tutikarwe na tutigacambanie. Kwambiriria kuga ati kiama kia UDA kina andu kirahe free tigiti wa nominations. All of us kana ithuĩ tũrĩ ithuothe tũrĩ thĩinĩ wa nomination nigetha tugerie gucompete na aria angi maingĩrĩte kĩama kĩa UDA. Na kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ mahũthagĩrwo na njĩra ya gũcũgĩra ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, onao nĩ morĩtio rita rĩrĩ kwaga kũhũthĩka. Ayuthi aitũ tũkoretwo tũmũthomithĩtie na tũkeyuma maũndũ maingĩ nigetha mũhĩge na nigetha ona ũkahota gwĩtuĩra matua mena ũgĩ, matua matarakwerekeria gwĩka maũndũ mena ũthoni. Gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia kiugĩte kĩranyita mbaru mũnini wa President William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkaingĩra thingira-inĩ wa iregi. Atumia othe a Murang'a moiga otiga William Ruto atuĩke president witũ kururĩra hau Ngai gwĩka wega na tũtiragũagũa kururĩra hau Ngai gwĩka wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ matamburukitie guoko kuri Kalonzo Musyoka makimwira atige kwigia ngwatanĩro-inĩ ya Azimia oke marutithanie wĩra makĩria hĩndĩ ya kambeini kaunti-inĩ ya Kakamega maugĩte marĩ na wĩtĩkio nĩo magatongoria thirikari yũkĩte na atĩ nĩ moĩ commission ya ithurano IEBC nĩ handĩte gwakinyanĩria gĩthurano na kĩhoto o hamwe na waragania. Mugithi wa Kenya Kwanza ugugurete icigo ngũrani kaunti-inĩ ya Kakamega ũgĩterefoni Moses Wetangula manyitanĩire na seneta wa gũkũ Cleophas Malala makĩendia kĩoneki kĩao na kĩranĩro gĩa gũkahũthĩria mũkenya mũrigo wa mũtũrĩre. Kenya iko na shida hasa kwa wakulima. Wa mzee Kibaki aliacha mbolea ikiwa bei ya shilingi 2,300. Sasa ukienda hapa kwa maduka mbolea imegonga 6,700. Gukire uguo makoria muingi wa guku Kakamega gugetikira kumira tariki 9 mweri wa kanana kumehokera kura ciao makiuga mari na mwihoko commission ya IEBC ni karuta wira uria ihokeirwo wa kurangira kihoto na wendi wa Kenya. We as Kenya Kwanza, we believe and trust in the institution of IEBC to deliver a credible, free and fair election. Ule kijana wenu wa Inooro hapa Wafula Chebukati amekaa ngumu kama mawe na amesema atishiki abanduki, lazima atimize matakwa ya watu ya Kenya. So we want to speak to the nation today and say we have faith in the IEBC as led by Wafula Chebukati. Seneta Cleophas Malala akioya mweke uyu gutamburukiria mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka guoko oke marutithanie wira nao handu ha kwagagio ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Wachana na watu wa Azimio kuja tufanye na wewe kazi. You are a respected leader Kalonzo. Mtula Kilonzo Junior na kuomba ongea na Kalonzo akuja afanye kazi na sisi. Utatini wa guku Kakamega Malala erete Boni Harwale manyitanire na kuiguanira niguo mahote kumathira Kenya Kwanza kura akiuga ona no maiguanira uria ukoya gituro kia governor nake ucio ungi oye gia senator. Ngiribotera Inooro TV retwende kwani wa ngui wa Mwangi. Yerigire tobe tuhumukiro hani tugishokereria turore mage maigi na tugishokereria kabuni ya Kiroche Breweries guthiga toni uri wa kuremwo ni kuri haigoti. Birisho de guhede no mwaka ugucokia o every coin gutire thiri
etaumbukaga. My husband has told me everything. Nini kwiraje muhoro wama? Nacio thiko cia muici. Maranitire mkibuki. I will make sure he pays for this. Nĩ 40 wĩonere kĩbindi gĩũkĩte gĩa Ithagariene ũmũthĩ thĩinĩ wa View Sasa, ũmenye rũgano mbere ya andũ othe. Hihi nĩ ũĩ no ndagĩka 30 tu kuma Thika nginya Nairobi ũkĩhũthĩra Thika Superhighway. Lesedi Developers maragwĩtĩra Broti Prime Muthara kilomita 1.5 o ima Thika Superhighway na thogora wa mwanya mũno wa 399 wagũra cash. Broti nĩ cia 40/80 na cigũrũ kwega mũno ũngĩaka na wambĩrĩrie gũikara ũkĩrutaga wĩra Nairobi. Bara nĩ njega, wĩna maĩ, thitima na kwĩ hakuhĩ na mathukuru ta Muthara Primary. Wĩhĩke wĩgwatĩre Broti Muthara na ciringi 399 cash na warĩha na installment nĩ 430. Kuona Broti andũ matwaragwo o mũthenya. Ũhoro makĩria na book andĩka kiugo Muthara ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ andĩka kiugo Muthara ũtũme kũrĩ 23934. Kazi na pesa. Amukira igeithi ciakwa andu arware Nyeri County, maritwa makwa ni Rose Wambui wa ikundi. Ndirahoya giti gia county woman representative nikio kia MATUA county. Kiama ni chama cha kazi, gitumi gia tuthure chama cha kazi tondu nikio kiama kiria gikuite murigo wa ruriri na murigo wa Wanjikũ. Na wa keri nikio kiama kiria kiranire ithurano cia wamũrani ciena uigĩrĩrĩki na waragania. Andu othe arware turauga chama cha kazi, kazi na pesa. Kazi, kazi na pesa. Hihi nĩ ũĩ maendeleo mothe rĩu marorete Nyeri na nĩkĩo Sabini Project Limited marakuhe mweke wa kwĩgwatĩra Broti handũ prime ũngĩaka nyũmba cia biacara ona kana cia gũikara harĩa Gatitũ Nyeri kũrigania na Kĩamũiro Primary na ihutĩtie bara nene ya Nairobi gũthiĩ Nyeri. Gũkũ nĩ kũndũ ũtangĩtigithia, kwĩna perimeter wall, maĩ ona thitima. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ mena special offer harĩa ũregwatĩra na 1.6 million Broti ya 50/100 na warĩha milioni 1 ũkambĩrĩria gwaka. Ũhoro makĩria hũra 0795 777 111 kana 0722 911 947. Sabini Project Limited, sensible real estate. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũtuĩkaga mũthũngũ ateire mabuna nyuki no rĩu Golden Dream Land and Properties Limited nĩ mamĩonete thĩinĩ wa project yao njerũ nĩyo Furaha Gardens na nyuki. Project ĩrĩa nĩ ndagĩka 20 kuma na nyuki taũni na kilomita 1.5 kuma highway-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Project ĩno ĩriganĩtie na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Olpajeta Conservancy, Samuel Eto'o Academy na Endana Primary School. Nĩ Broti cia 50/100, kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ thondeke wega. Nĩ handũ ũngĩgũra na wake orio kuona kwĩna neighbors. Thogora nĩ ciringi 200 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru taũni BD House ghorofa ya 3. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria igiragĩrĩria magego kwenjekana kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 59 duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Iyo kaja kirari ni mbere thutha ndina ngirigana riri mũrakiona handũ no kambia gwaka hapo. Top Care Land Investment Limited twĩkũrehera
jenga papo hapo. Nema watopokea wale hagiriga na limwe ukajia gwaka goko ni kuo Juja Paradise phase 19 timwelio waruta giriga na limwe ugetekerio gwaka hau maego ko phase 19 ni vo thogorani nego tinagia todo tutinagetie ginya 575,000 only rotisi siego ko Juja to sherera roiro town Greek Towers first floor kana to horera limo namba neo 0748 705 405. Topkea ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Orege tugakwamũkĩra tũgĩthiĩ rĩu na mbere makĩria ma aruti wĩra 250 wa kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Karacha Breweries merekeire kũrũgamio wĩra. Kambuni ĩyo ĩkoretwo na ngucanio na rũhonge rwa ũngania wa magoti-inĩ rũĩkaine ta KRA thutha wa gũcererwo kũrĩha mirioni 300. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Tabitha Karanja augĩte kambuni ĩyo yarũgamirio gũthondeka njohi mweri ũmwe mũthiru na rĩu bengi nĩ cigirĩtio kũmahe thirĩ. Ngige wa Nyamono wena riboti ĩno makĩria. Akiruta ndumiriri yake kuri andiki a mohoro, mwonjoria Tabitha Karanja uria nowe murugamiriri wa kambuni ino atariirie uria kambuni ino yaremereirwo ni gukinyaniria kuriha magoti kumana na githukio gia COVID-19 nayo KRA ikiambiriria kumatengeria nginyagia muthia kurugamia mihango ya uthondeki wa njohi nginyagia mambe marihe mathiri. Na tukiaria uguo ithuika as a company ni tui kwina kambuni nyingi cisapite ni undu wa period iyo na citu muno ni ciafectirwo ni undu wa gukorwo ni undu wa curfew na bakuhingwo na nikuo na restaurants na nikuo biashara citu iri. Ngucanio ya marihi maya eheririo na makiria thutha wa ruhonge ruru rwa ungania wa igoti kwandikira bengi 36 cia guku bururi-ini marua igiciuria itigetikire ihoya ringiuka kuma kuri kambuni ino ria kuria makomberwo mbeca. Tugithio na bena kuhinga tugwitigo multinational zio mena mabũrũri mao na meguthi makombe mbeca na 2% kana 3% na magicirehe guku gwitũ ngirora is about 20% kukomba mbeca. Tabitha augite ndeto ino yaga kuingirirwo kuri na uhotekeku kambuni ino icokie mirango ihinda-ini ria kiumia kimwe, akiuga ona mishahara iria makoretwo makiriha aruti a wira ni gucoka maracoka muhuko tondu ndirendia njohi thutha wa mihango kurugamio. Na njohi matangi-ini milioni 2 lita milioni 2 na njohi iyo iraenda milioni 3 mweri kume-maintain. Na riu ni tukinyite mwisho tukona tugira guteithĩrĩrio within 7 days hiyo ni tukumita na hiyo ni worth 512 million Kenya shillings. Ikaya ria kambuni ino riu rierekeirio kuri President Uhuru Kenyatta, kambuni ino ikiuga ndiregete kuriha no yambe heo ihinda ihota gwicokaniriria kuma kuri maruru ma COVID-19. Na bunge itu no turakimuria tuguthondeka mawatho maria mekuhe power Minister wa Treasury na niguo ahote ati no wave no ahote kwiti ati zone hand akawivaga tax icio na niguo akĩhota kũrora case by case niguo ikigarĩtĩra kũingĩhingwo nĩ ũndũ wa harsh taxations. Kiribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamu. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte Jubilee na mũthutũkanio kana kĩmenyano hoka nĩ ciama iria irenda kũnyita na kĩama kĩu nĩguo kuongerera ũritũ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matũũra-inĩ. Kioni arĩtie hĩndĩ ya igongona ikuhĩ rĩa kũnyita ũgeni kĩama kĩa UDM kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa Mandera Ali Roba aria maugite matuite itua ria kunyitanira na Jubilee. Roba augite ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩrĩkĩtie gwĩtĩkĩrĩka kaunti-inĩ ya Mandera. We will do a formal ceremony of signing the partnership agreement between us and Jubilee, but our partnership, regardless of the signing, is continuing. It's not something that is tied to any document being signed, as we've committed on the course of working together for us as Jubilee and its affiliate parties in progressing the course of also aspirations of Azimio
and we discussed many issues, including the need to extend our deadline, our registration deadline, from 4th to 11th. We have also resolved to continue with our activation programs, informing the members of Jubilee what we have achieved in the last 4 years and the direction that we intend to take during the general elections. We have been also updating ourselves as to how many other parties, like-minded parties, are ready to work with us as Jubilee Party. Kabuni ya gukua hamwe na kugaya maguta ma fetro bururi-ini Kenya Pipeline yugite ni hotete guthiga itagiria maguta riria itaga ndithro hwai mwena wa Ubunga county ya Kisumu. Maguta macio marambiriirie gwitĩka ta thaa thita na nuthu cia ũtukũ wa ira. Aikari na aitura riu maraumũrũka na mĩtũngi na indo cia gũtahĩrĩria maguta no marahamũrithio nĩ maabitha a ũgitĩri. Langu ni kushukuru tu sababu ni Mungu ameleta. Bwana, maisha imekuwa imetufinya hapa, lakini kwa ile yenye nimechota nitauza, hata nitanunua unga bwana. So unajua hata bwana, hata ingeongezeka hata ikuwe salad pia bwana. Mimi nimechota mpaka nimetosheka. Mpaka vijiko zangu zimejaa. Watu wamezichota, wameziweka kwa manyumba bila kujua hatari ambayo pengine inaweza ikatokana na mafuta hii. Mwikirigiti wa komishoni ya ithurano IBC Wafula Chebukati augite komishoni yake ni kwabika uthuthuria wa miario ya munini wa President William Ruto iria arariria ri bururi-ini wa Amerika na gwitia uteithio kuma mabũrũri ma nanja, akiuga gũtirĩ na wĩyathi na ũgitĩri wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Chega wa Boino wena riboti ĩno. Mũcemanio-inĩ na ngwatanĩro ya athũrimi a mohoro na kĩama kĩa andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru, mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ Wafula Chebukati augĩte komishoni ĩno nĩ ĩkinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya mũnini wa President William Ruto arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, akiuga gĩthurano kĩnene kĩa waregania kĩrĩ kĩgeri-inĩ, no Chebukati akauga ũthuthuria wa mĩario ĩyo nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo. Look at it. I've not read what is said in detail, but as a commission, all candidates, all aspirants, we don't have candidates yet, all aspirants are bound by the code of conduct, and we shall look at this statement and we shall investigate and we shall report to the people of Kenya. Ruto etĩtie ũteithio kuma mabũrũri ma nanja, akiuga gũtirĩ na wĩyathi na ũgitĩri wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Mĩario ĩyo ĩgĩtumũra ndereti ĩgiĩ ũma, ũigĩrĩrĩki na waragania wa komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ. The purpose of, say, the MOU today is to ensure transparency, especially in the area of results announcement. We are saying the media will report results at the polling stations. The results will be reported at the constituency tallying centers. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nake nĩ akomithĩtie mĩario ya Ruto, akiuga kambĩ ya Kenya Kwanza nĩguo yambĩtie kũigua mũingĩ nĩ ũhigĩte na ũkambĩrĩria gũthikĩrĩria cioneki cia ciama no ti andũ kĩũmbe. Ndĩraiguire ndahũrwo nĩ mĩario ya Deputy President kana ya William Ruto arĩ rũgongo rwa Amerika mũthenya wa ira na iyo na njĩra igĩrĩ. Wa mbere ũhoro wake wa kuga atĩ nĩ akaiywo gĩthurano, mĩario twanamĩigua hĩndĩ ciothe na mũndũ ũrahotwo. Kuonania nĩ ũhũmire mbere ya ndagĩka 90 igĩthire na nĩtũrerwo siasa nĩ marathon, na nĩ kuga atĩ nĩ ũrona namba ciũrĩa irathiĩ o igĩkwehagĩrĩra. Mũnene wa bũrũri nĩatwĩrire siasa ni hesabu, siasa ni hesabu, siasa ni marathon. And so I'm pretty sure that the chances of rigging elections this year are almost nil. So as far as we are concerned, we are confident that the Kenyan vote, any Kenyan who votes, their votes will count. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Boy. Now welcome you.
Uriorari farodhi wa Kenya Florini wa Nigeria Wilfred MACHAGE ni athikirwo muciĩ gwake Kihancha County nini ya Kuria West. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga na atongoria angĩ a ATETI na thirikari nĩ mauma mathiko-inĩ macio kũrĩa magathĩrĩirie MACHAGE ta mũtongoria ũrarĩ mwĩrutĩri ũtungata-inĩ wa bũrũri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa ĩthomirwo nĩ minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Eugene Wamalwa, President Uhuru wa Kenyatta augĩte gĩkuũ kĩa MACHAGE nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri. MACHAGE nĩwe warĩ senator wa mbere wa kaunti ya Migori na arakwĩrĩra Nigeria arĩ na mĩaka 65. Kwa hivyo yeye vile alikuwa ni mtu mungwana, anapenda usafi, vile vile hapendi maneno hizi za kichorochoro. Kwa hivyo tumekuwa naye kwa bunge, amenipata kama mimi nilikuwa nafanya mara 2, tukaa na yeye, tukarudi tena katika bunge na yeye mpaka sasa wakati ile ambaye tulileta katiba mpya. Dr. MACHAGE was not only a seasoned politician, but also a consummate diplomat and a committed public servant who served this country with distinction and utmost dedication. His death, therefore, has robbed us of a great leader, a mentor, and a friend. Now, you can enjoy the convenience of travel booking with View Travel, Kenya's #1 online travel booking platform. View Travel offers easy and affordable choices for domestic stays, flights, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, chama, church group, friends, or even going for a solo trip, whether a thrill seeker, young professional, or traveling for an occasion, book and plan for trips to unique and unexplored destinations in Kenya. Here is your chance to discover different parts of Kenya like Chalbi, Chulu Hills, Kitmikai, Dragon's Teeth, Aberdares, Marafa Kitchen, and other exotic places in Kenya. This is Kenya. Dream, explore, discover. Visit www.viewtravel.com. Powered by Citizen TV. Imara Land Investments Limited tureto kureire Hazina Gardens Rumruti ere hutetie Rumruti Sipili Highway ere dagika ithano kuma Rumruti town we na gari neriganetie na Ndurumo Primary na Secondary School. 50 by 100 ne girigana ria 35 kuri cash buyers na installments ne girigana ria 50 ore deposit ya giri 40 na balance ore na mieri 6 opende ne tariki 19 mweri wa 3 mwaka uyu thimo ne 0717 444 333. Imara Land Investments Limited. Your title deed, our commitment. Inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja siku ya Jumamosi tarehe 5 kaunti ya Machakos. Viongozi mbalimbali watahutubia wananchi katika juhudi za kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Introducing surprise! The latest from Team Kabagara, Raw Premium All-Purpose Flour. Ichangamkieni! Na kukaa kwa aki. Chapui so sweet, man. Abanivo uncle. Haya, na tunapoka nini watu? Auntie hapo utakanifon. Abanivo tuli. Abanivo. Na leo onashafashi neturari kuma Team Kabagara, Raw Premium Baking Flour. Abanivo tuli. No menye umuthi nyumba yo ndirenda thie ko thisi
abo tiga siko we nini ndakureheire Lakeview Gardens keno ndirakurehera Babu Estate nyumba cia Sagana na rubu kutwe Makuyu Greens guku no wake nyumba yaku ya guikara mukawa holiday homes kana kile gĩothe ũkĩenda na thogora no 1.1 million peke yake wirigwatire broti ya 50 by 100 kilomita imwe tu kuma bara ya Keno Marua dual carriage kurigania na cukuru wa Makuyu Girls uhoro makĩria hũra 0710 520 520 kana 0719 603 780 waria na Wanjiko warĩha kazi ũmũthĩ ukambĩrĩria gwaka rũciũ. Craven Estate, crave for quality. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. West Hill Shelters Limited rĩu nĩ tũmũreheire broti mwena wa Juja Farm Art Center na ofa ya 450 handũ ha 500. Broti ici no kilomita nini kuma Thika Super Highway na cie kũndũ kwĩna maĩ na thitima ũndũ ũmwe na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Broti ciĩna ready title deed na no ũrĩhe kahora kahora. Thimũ nĩ 0727 200 100 kana tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor office L20. Origi na gĩtĩo igwe mũmũkĩre mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na rĩu tũgĩthiĩ na mbere arĩmi a mũcere kuma kaunti ya Kirinyaga mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa waki wa ndemu ya THIBA ũrĩa ũkoretwo wetereirio kwa ihinda iraya kũrĩka. Ndemu ĩno nĩ ĩratanywo gũteithia arĩmi kwambĩrĩria mweri wa gatano ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma Kirinyaga aratarĩria. Icera-inĩ ritũ ndemu-inĩ ya THIBA ĩrĩa yakĩtwo na mũigana wa ciringi bilioni 11 nĩ hĩndĩ mabundi mararũnga thingo imwe thutha wa waki wayo kũrĩka. Ndemu ya THIBA ĩrĩa ĩmwe ya tabarĩra iria cianjĩrĩirio nĩ thirikari ya Jubilee ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩihũrio nĩ mbura ĩrĩa ĩratanywo kũringa ihinda rĩothe kuma rĩu. Ũnyihu wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ ũtarĩirie gũkorwo ũrĩ wa tani 86,000 na ũrerĩgĩrĩrwo gũthira wona ndemu ya THIBA yanjia kũhũthĩka. Kũringana na ataaramu rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ mĩmera, ndemu ĩno ya THIBA ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ bũrũri. Charles Mwacia nĩ abitha wa rũhonge rũrũ na aratarĩria atĩ ũyũ nĩ ũtonga mũnene kũrĩ bũrũri na makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuona atĩ nĩ ĩrĩteithagĩrĩria kwarahũra ũtonga wa kaunti ĩno na gũthondeka mĩeke ya mawĩra 56,000. Haswa kwa ile ile jukumu la kuweza kushika maji, tumeweza kumaliza ukuta ambao tutatumia kwa kushika maji. Ninavyosema ni kwamba ikinyesha wakati wote kuanzia sasa tuko tayari na tutaanza kushika maji kwa hii. Sasa hii tunafanya 250,000 ambao wana benefit. Tunainua hiyo na additional 100,000 hadi 350,000 kwa mwaka. Nĩ mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ Stephen Mutida ũrĩa ugĩte atĩ arĩmi a mũcere nĩ makuongerereka gũkũ agĩkĩrĩra atĩ mbura nĩyo yetereirwo nĩguo maĩ makorwo magĩtegwo ndemu-inĩ ĩno. Pia hao wakulima watakuwa wanaweza fanya misimu 2 ya mchele kwa mwaka, kumaanisha ya kwamba 70,000 zitawekwa kwenye kilimo cha mpunga kila mwaka. Arĩmi mwena wa Mwea matitigĩtwo na thutha makĩonania mwĩhoko wa gũteithĩka amu marihotaga kũrĩma mũcere na njĩra njariĩ. Maĩ ma THIBA mangĩkinya gũkũ nĩ mũtũrĩre ũgũcenjio wa mũrĩmi wa mũcere nĩ tondũ bara ya atĩ no kũringana na gĩthomo kĩrĩa twathoma nĩ bara ya atĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra maĩ manini ti twarĩa tũmenyerete kũhũthĩra maĩ maingĩ thĩinĩ wa Picori. Maĩ ma THIBA dam makinya thĩinĩ wa
unit ino itu ni megukorwo mari uteithio munene thiini wa unit itu. Tura expect THIBA gukorwo ikithira kindu December ni gukorwo ikiambiriria wira kuma mweri wa gatano na ndeka mathabu bana ta kiongozi wa itura riri almost ni tu this time ni turabandite kindu weka igana koguo ni ndireka mathabu ngona kimera kia mweri wa mugwanja wa kanana tukorwo tukirima kindu around 150 acres. Kuona tu waki wa demu ya THIBA riu ni urikite, ataramu marauga ati kiria gietereirwo muno ni mbura nigetha murimi wa mucere mwena wa Mwea akorwo akigunika. Handũ-inĩ ha